Yes, ehihi wana yoria niki ado the makoreto makira mwena wa Matuu na mwena wa Malindi ukoigithia hakinya ni migoda eke nguhethiri nguri atiriri Malindi na Matuu nisi si gukorwo si the biggest city torodaruda ni kuma gukorwo makigithia koguo ni kuo kuria kurakura na riti nene muno nguire kabu nisi tucia migoda nitukorwo twikite uthuthuria baraginyo na twako tugekera mukode atiriri kabu nisi itire na record oyothe ya utunyani na uhotu wa kotu ikumbiriria atiriri ungituika kugithia na kambuni cito ithwe niturugamaga nawe twatwika ku make sure ati nduri handu wagerera handu hehithanitie ati wagerera o haria hagireere migunda ito ina title deed na ugikorwo wina kiuria ogiothe ungienda kuria ikoranie migunda ona uigwe ndukwenda kugura migunda na ithwe no nenda kuria kiuria ikoranie na migunda any advice na baishi kuria tukigerera screen ine yaku no uhure thimu uria kiuria giothe kia migunda na nitugucokeria Malindi tuna broti ile irathie na thogora wa 150,000 na waigerera deposits basis igino uri hio kahoro kahora the same applies to Matuu migunda igakore kiuma ngiri magana meri ma mirongo itano guko kwa residential capital waigerera deposit no itekirio gwaka na itekire guthina mbeo ikara kou o ukiriaga o kahora o kahora na mbeo rona ikigera house screen ine yaku tuko akumihura utiko akoranira na ithu tumika arrangement uri yaku kuriha deposit yaku kana uri guthi gucera migunda ine wirorere migunda itu ni undu ucio residential capital niyo ina solution yaku hii no yuri atiriri niki Matuu maredi ya 250,000 shillings gwerethi ni atiriri ni tondu migunda yao ikuhanireirie na fara oha hakuhe ndugi expect migunda yao hakuhe na fara fara ukorwo ukiuma bei emwe no ria wi haraihu na fara fara ni ndu ucio angikorwo no wende kwigwatira hakuhe na fara fara handu ngihakahota nginya gwa rentals o miaka uria irathianga na uria migunda kwiye fara fara no gwira akura na ihenya ni ndu ucio etikira kuigithia na residential capital lands company na ndukerira Ni ukoretwo ugietha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ wakue tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matuu cia 50x100 iria tũrendia na mbei ya mũhuko waku mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sarget Bypass hakuhĩ na Weru Technical College broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150,000 peke yake ũkaigĩrĩra 50,000 icio ingĩũka hariha na mĩeri ĩtandatũ ũkegĩra title deed yaku atĩ ũroria Matuu na kuonia atĩa twĩna broti along kivandini masinga bypass gatagatĩ ka Matuu mwaki na Kalundu shopping center na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matuu town tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250,000 peke yake wariha ciringi 250,000 icio ingĩũka rĩha na ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ ũhoro wĩnaguo ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705 327268 kana 0722 113 630 kana tusherera wa vijina shito Roiro Town Dev Cash House First Floor Room Number 9 waraneria na ithwe Residential Capital Limited Home Lives Dreams